MCA wa gĩcigo gĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩtagwo Njamba nĩwe wĩkĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno akiuga ciana iria irĩ na mawathe citibatiĩ kũriganagĩra hoka nĩ ũheani wa kĩgĩna kĩa mathomo. Thaici no ngwĩre kĩndũ 95% ya ciana iria ciothe ciĩna mawathe thĩinĩ wa itũra rĩakwa nĩ tũgeretie kũmarehe on board kũmatwara macukuru marĩa metagwo special schools nĩgetha makwa skills iria mangĩhota gũteithia. Mũrũgamĩrĩri wa gavana wa Nyandarua wodi ya Shamata Sarah Irũngũ augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũnyitwo gũteithĩrĩria arutwo makĩria ma 1,500 wodi-inĩ ĩno. Wahota gũkora he mũciari ũraigua thoni kana ũrona tarĩ ũndũ mũru ũkire thĩinĩ wa family yao, na nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa wodi ĩno ngĩũria andũ akwa angĩkorwo hena mwana ta ũcio maramenya ũhithĩtwo nĩ mũciari atĩ rĩngĩ nĩ mũciari nĩetigira stigma ya raiya kana gũthekererwo kana hihi kuoneka ta tagĩte mwana mwega, tutue ciana icio nĩ citũ ithuĩ ta atongoria na andũ othe a itũra rĩakwa. Atongoria aya mararagia hĩndĩ ya kũheana mbeca citanyihĩire mirioni 3.5 kũrĩ arutwo arĩa ogĩ na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩhinyĩrĩrĩkĩte. Gwĩciria basarĩ ĩrĩa tũhetwo nĩ mũhecimiwa witũ gavana nĩ basarĩ aheanĩte no theri mũnene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.